Mathaa manene thutha wa mũmbunge wa Emuru andĩkĩrwo nĩwe Johana Ng'eno na mũrunawe wa Kapseret nĩ Oscar Kipchumba Sudi gũkorwo maikĩtie mĩario ya irumi na ĩrĩa ĩrorereirio maitũ wa mbere wa bũrũri ũyũ nĩwe Mama Ngina Kenyatta o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta. Rĩu atumia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makumithĩtie mĩario ĩno na njĩra nene makĩria. Sudi na Ng'eno kaĩ mwariganĩrwo atĩ Ruto ũcio mũrarũĩrĩra ndagĩka ĩno nowe waigĩrĩirwo moko na akĩhoerwo nĩ Mama Ngina wa Kenyatta agĩita maithori akĩrĩrĩra Ngai nĩgetha mwathiĩ kũrĩa Hague ICC mũtikae kũhotwo nĩ cira na mũkĩhotanĩrwo nĩ mahoya make. Kaĩ mwariganĩrwo. Makĩaria rungu rwa ũtongoria wa mũmbunge mũrũgamĩrĩri atumia kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa nawe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia a mbunge nĩkĩo kĩwopaga WAMUCHOMBA. Atumia aya nĩ makumithĩtie mĩario ĩno ya ambunge aya erĩ gũkũ makĩmĩgiritania na ũregenyũki na wagi wa gĩtĩo kũrĩ bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Sudi na Ng'eno nĩ maragwetire Her Excellency Mama Ngina Kenyatta harĩ mĩario ya ũrathoni, mĩario ya gũtwagira kiene, mĩario ya gũtũnyarara na mĩario ya kũnyarara presidency ĩrĩa andũ aya Kiambu manengerire Uhuru na kwenda kwao rũcinĩ tene. Rĩu nĩ tũkwenda kwĩra Sudi na Ng'eno nĩ tũrakarĩtio nĩ mĩario yanyu. Makĩria mau aya nĩ macaĩte mũno nĩ kĩrĩa maugĩte gacĩra karĩa karagerwo nĩ ambunge erĩ kana korwo kageretwo na hau kabere na kũrĩa muthia mbara cia thutha wa ithurano na iria ciatigire makumi ma andũ makuĩte na indo cia mamirioni ma indo ithũkangĩte ciakorirwo ikĩonekana thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Na karũgendo kau Sudi na Ng'eno mwanjĩrĩria no ko mwanjĩrĩirie mwaka wa 2005. No mwanjĩrĩirie kwaria na gũcogera mũingĩ mũkiugaga andũ aya tũgĩcoka gũtuĩka nĩ ithuĩ twarũire na tũgĩitaga thakame ĩrĩa yarakaririe Ngai. Na kuona ya matharara ĩgwatagia nyeki rĩu WAMUCHOMBA hamwe na atumia aya kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie ambunge aya erĩ macũnge mũhera kũrĩ bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta kana mambĩke mĩrũrũngano ya kuonania mathũgũta mao harĩ aya na arĩa mĩario yao ĩragiritanio na wagi wa gĩtĩo kũrĩ bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na atumia othe bũrũri-inĩ. We demand an apology as the women of Kiambu. Yes. If we don't get an apology by the end of today, kesho tupatane barabarani. Angĩkorwo mũtigũtũhe apology, ithuĩ nĩ tũkumĩra bara, tũrute nyondo icio mũroiga, tũcionanie nĩgetha mũtũhe gĩtĩo. Mamu witũ, Mama Ngina gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Na aririkane mũno atĩ our president, His Excellency Uhuru Muigai ndarĩ haro na andũ no nĩ marenda kũmũikia mamũtware kona-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya GITIYO TV, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.